Irema cia nguraro cia uthio, maguru na ciĩga ciake cia thiri iria Wanja atungirio ni muthuriwe nicio ironania uritu wa ngero iria agerirwo. Kire muriu ni ndaumaga rũĩ wakiuga mbia ciake ni ciora na ni akona hikia ingĩ nona ngumuria horo wa mbia ati mbia ni cia cukuru wanyitire akiambĩrĩria kuhura akihingira kundu kuhingira thikũ ithatũ itigo kana ga sister inĩ kanyonire ugakunengereria maĩ makĩminjũkania na kũu ndirica-inĩ akĩmenya nawe ngũthiĩ gũgwĩtanĩra tu tondũ nĩ ũkũraga tata witũ twakorirwo tũkĩnyitwo twakorirwo kũu thĩinĩ agĩkuo na ningĩrehwo thibitarĩ. Aikarĩtie nake ta mĩaka 10 ũguo na nĩ mũtumia wa kĩndũ mĩaka 38. Nĩ ahũrĩtwo mbara ya Kiundutho na agacoka na rita rĩa mbere nĩ akoretwo akĩhũrwo, nĩ arĩ atinio gũtũ, nĩ akoretwo akĩhũrwo mbere ya ciana iria aciarĩte na nĩ maũndũ makoretwo matarĩ mega. Kũringana na Wanja ũrĩa ũrarigitwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naivasha level 4, muthuriwe ti rĩa mbere gwĩka gĩko ta gĩkĩ, akiuga nakorwo na cira ũngĩ wa gũtharĩkĩra mwana wao wa mĩeri 2 na akĩohwo njera mĩeri 3. Ahũrire mwana cuma okĩte ũguo na njohi icio ciake akambĩrĩria ngoma ũguo kwaria ũguo hanini nĩ oire cuma akahũra kũgũrũ na akagũtha mwana kairĩtu kau gakwa gakũrũ nĩko kaumĩire ndirica gagĩthiĩ gagĩta andũ a nduthi. Ndagĩtarĩ Benjamin Mwaura kuma thibitarĩ wa Naivasha augĩte Wanja nĩ umĩte hatĩka-inĩ o rĩrĩ ikundi cia kũng'ethanĩra na mathĩna ta maya kũhĩtũkĩra John Kinuthia ciugĩte ciĩko ta ici nĩ ciongererekete mũno. Alikuwa na complain shingo kwamba alikuwa anajaribu kumnyonga na pia huku kwa pelvis kwa kiuno walimvunja, nafikiri walimgonga na chuma akisema wiki tondu twina members all over Naivasha ni maturipotagira either case 2 kana 3. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamũ.